Mokera Jumamothi mweri 3 December haria Imani Grounds Roiro Town kilomita 1 kuma Roiro Githogori Road Njata cia Muthiki Waithaka wa Jane Sameiro John Bogwa Tony Young Waja Asali na Genge Nejoe ne dae tirie Kawendo yerai Tofitu Tomo boire no tamoragi Kuikira ne all VIP Shirigigirigi Gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash Usikose We, takotira sapasinya hauna bosho Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika Moikari wa rogai na matora maria marigiceirie gatano gaka twigwa kuja okoshemanie na team Shanjamoka imwe kwemwe kuma Masai Mall Rongai na ohokudio rwebo ni Samido Waithaka wa Jane oshokyo tukanirio rwebo ni DJ Dibull special appearance ya Mwehaki Tosine dokira Kavagala Negatano gaka imwe kwemwe kuma Masai Mall Rongai tumagaretio ni Raha Premium Kavagara Urerireria guthoma kothi ya naihenya na wigerereki Michuki National Polytechnic marina short course program intake area irathie na mbere twina kothi cia home care management, digital literacy, graphic design, mobile phone repair and maintenance, CCTV installation, public relations, customer care, yogurt and dairy products processing na oho twina offer ya Russian language oya kanyaga kawegire certificate na ihinda ria mweri umwe kothi ya moko marehi ni mabacirire na no ciringi 7,000 na ciringi 1,000 cia gukoma kothi ici cirambĩrĩria tariki 1 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ hũra thimũ kana WhatsApp 0727825643 kana 0720643098 oho no tũtũmĩre email kũrĩ registrar@themichukipoly.ac.ke kana info@themichukipoly.ac.ke kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.themichukipoly.ac.ke Kameme Classified Jogona niki wethikiro waciurika ndirakimenya ng'ombe ici ciakwa niki ciikite citiraruta iria ona ki atiriri ngũrie ucihea cumbĩ ũrĩkũ
Kareke nyone. Haha niho thina waku ri. Riu ne cumbĩ ũrĩkũ we nawe. Waga kũgũra cumbĩ wa Vito maziwa nĩkĩ? Na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria. Cigetia nduma na ihenya, cigetiria mĩrimũ, ĩyo na ikanyoroka. Ĩti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera. Reke ngwĩre, niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vito. Ngĩtigate mbeca ciakwa rĩngĩ, ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Tũmĩra cumbĩ wa Vito Animal Health ũgacĩrithie ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbĩ wa Vito wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vito.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Kameme Wewa no kureithu kameme kayo kamũingĩ kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatie gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke kayo kamũingĩ Tikavagara. Vira ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kafodhoni ucio gikue. Halo? Taturetane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodhoni ucio kue. Aria moi ni moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini tugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kafagara. Roiro, Kiambu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December. Kururĩra Canada. No harĩrie twarafa. Tũrakũrehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas. Nĩ Jumamothi mweri thathatũ December. Harĩa Imani Grounds, Roiro Town. Kilomita ĩmwe kuma Roiro Gĩthũngũri Road. Njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sameido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nejoe ne daetirie Tawendo yerai Tofitu Tomo boire no tamoragi Kuikira the all VIP Shirigigirigi gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash usikose. Tangũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Rongai na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkoshemanie na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Masai Mall Rongai na ohokudio rwĩmbo nĩ Samido Waithaka wa Jane Oshokyo tukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Special appearance ya Mwihaki Tosine dokega Kavagara nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Masai Mall Rongai tumagarĩtio nĩ Raha Premium Kavagara. Roiro, Kiambu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December. Kururĩra Canada. No harĩrie twarafa. Tũrakũrehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas. Nĩ Jumamothi mweri thathatũ December. Harĩa Imani Grounds, Roiro Town. Kilomita ĩmwe kuma Roiro Gĩthũngũri Road. Njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sameido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nejoe ne daetirie Tawendo yerai Tofitu Tomo boire no tamoragi Kuikira the all VIP Shirigigirigi gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash usikose. Etagwo Philip Kimani nĩtũkũinĩirwo nĩ Ruth wa Moyo CBT the 27th of
November 2025 ndirehoka ni uraire wega na warahoka wega Ngai ni akumenyereire nie ndi mwega na ndi mwega muno makiria no ti nie mwega ni Ngai na mawiko maria anjikeire tondu muthenya wa mothe ni njarahokire ndi muoyo muthenya wa mothe ndiraigua ndi na ugima mwega pio wa mwiri Ngai akanjiguira tha o ria ndarie ni akanjohera mehia makwa tondu ndi mwehia kona na to uguo akahegwa kuroka na tigokoro ndi mwega muno na tigokoro ndi menyete muno ona tikumenya kugata mitambo eno apana no ne Ngai kunjiguira tha nganyiha muno na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya mweru that the Lord has given us. Kenya na Korea na Kenya, a very good morning. Ona we ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuthikiriria witu nego tuenda pale popote ambapo ulipo aria mekore 20014 aria mekore gwetagwo Kameme FM official fan page on Facebook. Very good morning. Nasikia niko na echo kidogo na jorua ya Kothi is a bit crazy one, so be ready for jorua ya Kothi. Oguo tutwarana na jorua ito ya Kothi ne tucokereirie na njira njega nginya rire ciri handa wega tha 8. A very good morning. Muthenya wa mothe irathimo cia Ngai favor na gwetikirika itwarane nawe muthikiriria witu we uratuthikiriria the hando ya Roma. A very good morning. Nani ejetagwo nyina wa Njoroge? A very good morning. Good morning nyina wa Njoroge. How are you? I'm very fine this morning. Ocio nake itho wa meme arokire tene. Itho wa meme ndiramuona. Ndokire tene. And I'm happy to see you this good morning. Thank you. Thank you so much. Yes. Good to see you and good to see you are doing very good. Thank you very much. Ndenda gukorwo ngita mundu wa technical. Atorore handu hena kaundu kani. Not kaundu serious. Asa. No kaundu ga kumenukio guo mutambo ahinge na akanie. Yes. Tukorwo turiega. Tugicokereria. Twambe tugithiete uguo. Yes. Mitambo itu ndirathie nireciria machine nirathie uguo kenyita mahindi. Igweciria no miaka. No miaka. Ni kinyirie ria twiragwo. Ya meno. Ya meno. Karibu sana. Ni urairie wega? Ni ndairie wega muno wa Njoro. Wanjiko nawe ni urairie wega? Ni ndaire wega fio. Good morning. Good morning. How are you? Uratuigua tene turaigua kata turarie tondu turaigua tatu hando kirima-ini. Na ni ndire na headphones. Ndire na matu. So ni ndiramuigua mwe sawa. Twi sawa. Akoro uratuigua twi sawa. Karedio karaima twi sawa. Ona live raima twi sawa. Sawa fio. Ni urairie wega? Ni ndaire wega fio. You ready for the TBT? Very ready. Gacire ni wathondekire fio. Nikugeria. Wanjiko ni ugeretie. Karibu sana. Asante sana. Ni mwoka nakuo ni undu wa rucio. Ngai mane kuraihuma. My ride. Ngai re. Ara muti na njira murae na memo. Ya denim. Ni denim. Wenda na wekira I don't do these things. No amenya ni ndirathi gwaka brosete. Aya wauma guku. Wena to maundu hapa na pale. Twakwa twa shughuli ciakwa. Twago kihanga. Hanga. Nake ekira muhana ni athiko. Sango yana uhoro wa kudandia. Riu gukiia na uguo. Ni turakerwo ithuĩ twĩ sawa. Aikone maratuigua wega ri. Aikoro ni maraigua wega ri. Ithuĩ tukiria. Tucokeria Ngai ngatho. Ngwenda gukwira ngobio ni rakwagirira. Ni thengio. Ngwiritwo. Kiuma muciĩ. Mwanake ire. Kiuma muciĩ. Ngithura. Wandu ire nyenda tukobia. Ni akundeheire. Agukinyete o tene. Ni muroki. Ni akurokete 11. Kama hau gĩtĩ-inĩ. Ruma na rwamba. Ndũgatuonia ũhoro wa Njoro. We nawe rĩu nĩ wekĩra mani na kairĩtu. Itũranaga ũguo mbeca na tũirĩtu.
We die trying. Yes, good morning. Ni ndi mwega. Ndakira ni gukuona. Ndenda kwamba gukuhe cia kabagara. Tondu ndirona nduri na cia kuhe ri. Ndataitire ciaga. Rehabiro. Rucio ni rucio na ni rucio. Yes. Rucio Friday. Mwambie mwenye mekutuma akwambie venye nimemwambia juu tuko kwa hewa. Cha kutusumbua. Tariki 28 November. Yes. Kameme FM tunyitanĩire na Joy Miras Limited. Kambuni ethondekaga mutu wa gikiro kia iguru. To mutu premium. Mutu premium. Super extra premium. Yes. Original premium. Rucio ni ithwe na Rongai. Masai Mall twi hauja. Hau no twako twambite hema. Kuma kuria gwetagwo Rongai. Aria me kundu gugwitwo Ngong. Andu agataka. Aria me Keserian. Githiria. Aria me handu hetagwo ni harika Wangware. Ni kuri na handu hetagwo guo Kawangware handu hekara kada hetagwo Eriko. Koguothe ni makeyumiria muthenya wa rucio nigetha tukora tugicanjamuka nao tumere maige megie mutu uyu na ninge no ukigerie ugure hau ndero kwina Carrefour kwina Quickmart kwina distributors kwina Naivas kesho kwa ajili Ngai ni watha nyingi. I'm telling you. Mwihaki agakorwo kundu kuu. Samido ni agakorwo imete mbere. Mundu gwitoka Raiko Master himself. Mundu gwitwo DJ Tibo. Mundu gwitwo Stacy wa Digital. Yes. Team Master Baby T. Tutakuwa pale unga na most importantly bere na Timotu. Motu ne namba igere na bemo ne kwamba gucemania na ikaria kou Rongai for the first time. So canjamukire kundu gugwitwo Rongai. Tutigake harurukie chapo cito mandathi maraha kaswiti. Wako na karaha kaswiti. Karaha kaswiti gaka njire ka 500 grams. Kadogo. Kadogo. Karaha kaswiti. Tutigake harurukie na mashani ma LM Premium Tea. Mashani mega magikiro kia iguru marakunyotoro kaigua. Yes. Ukaigua we sawa. Magikiro kia iguru mucamo makanuga wega. Magitheroko kaigua wow. Macio ni mashani mega. Kwina chagauthi na kwina pure. Kuma 15 grams, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams na no gakorera macani. Thiana kiria giothe njagi horo wakio. Macani ma Ellen tiga JD. Niga na kaburo digakua. Ndogekua. Digakua maguta macere. Nigakua LNT. Ndimakuire raha kadogo na mwifoko. Ndimakuire Bella. Mababe ndimakuire Bella. Matonyo maiga ona damane ngumura ndomire kindu. Ona reflectors yake. Ona cia Odi. Miafuri. Tonduru andu acio tutuikaga ona ni tukahota kuigania no ni tukamenya maundu magakorwo memega koguo wenda waingira ku supermarkets dukerere hakwe nawe wholesale hakwe nawe aria mekore Jama supermarket mwindi mwausi na ni marahingura ruhongero rukuria athiriva muthenya wa rucio Fairmart supermarket Stefa supermarket wholesalers some West distributors. Oh my goodness. Riu ukaingira ku ukagura macani macio na sachet I think from 10 or 15 shillings ugaikara we mundu munyotoka now mundu gutwa Comrades aruga atia Comrades no maratwira muthenya wa keri next week on Tuesday ni maratwira ati Comrades Dream Team kabuni yaketwo ni andu kuma biashara itiganete ya moganire guthondeka kabuni imwe mena motungata ta insurance, real estate, investment, health services, home care ona utungata wa ambulance uri kuona ningi kuri na itanya ria kwambiriria thibitari ni ukeyumeria keri next week tariki 2 haria Quickmart grounds the degwa office cia hauja Comrade offices kwambiriria thaa 3 cia rucini oginya hwaini ni ukeyumeria okiomanya maingi megie Comrades Dream Team. Right. Now andu megwetwo Outdoor Arena kwina mugithi kuria Roy Gardens ni muthenya wa Saturday na mundu gwetwo kegwa kuhiwa murio Jeff agakorwo kundu kou hamwe na DJ Karis ni ukeyumeria muthenya wa rucio twiro Ngai na matora maria marigiceirie kesho ni ukeyumeria ni mwago munene ugakorwo we mwago tahana mwago ucemanie na ithwe live one on one ucemanie na mwehaki live one on one you ni akamea bateria ni undu wa irio afuna andu Ngai matimoi uguo ndaga cukie muno DJ Dibu to amixa gogo manze ekirete headphone mwena omwe amixa gogo ekirete madigaga na marato uguo ma designer na mask amixa gogo magaine moru koigirira thigitha na by the way rucio hwaine ari okuuro Ngai agakora kinoro Ngai ndresi rege thambira okuo ne abanga wega akoma
kwa wamukira aine okou Stacy ndorora kuria mundu gwitwo Dibun akaina orucio hwaini kesho Friday Samaido aturingire tuguthirwo ni Karaiko Master riu uhoro korwo we mwega tucoka tugaithio ni Baby P Stacy na mundu gwitwo Timasa yes na tugakorwo twi hau Masai Mall rero no muniuro-ini wa kuingira ronga no hau ke Masai Mall rero hau keingira rongai yes stage ya mbere rero no hau yes ndioi kana my auntie ni atuirie mukawa wetagwo Meharata Cafe Meharata haria stage Tatahana na muthoni wa Tatahana ne njone toka makora kou ni ukeyumeria it is tomorrow ni ndirakorwo muthi ni Makabro City ndiga komeko wa mukira ndaigua mukira itu ni araruire koguo ni guikaria wa mukira kanyei makiriaga aya araruga yuko nda mundu akure tene no ni ashai ukireherwo ni LNT ona agakorwo ku Dibun agakorwo kundu kuretwo anirira ta mundu urite roheturi ona ruha tutiriganirwo agakorwo riri kundu kuretwo Evil Lounge Evil Lounge I don't know kama ni Evo kama ni Evo Lounge kaba Evo Lounge yako wakafatoti kwa kule Rata mukika wega no ni ashai ukireherwo ni LNT ni rekede kudere hibiscus yako guda tondu maundu maria mekuo very cold very cold iyo tukira guthie na kaurwi tugugieterera umuthi ndakwira mothe niguo turajua mbivu na mbichi turenda kumenya ni ati maraumira kiganda na kwambiria wega waya rocine roro turaria nawe uguo kwe mundu munyite macati mwathani rocine na guku cia kago matiragithii gwikia kura ndu akimenya mothe niguo by election irambia mothe niguo wa muthende riu mang'ang'anaire na Newton Karis othe akora na Naroko kwa Masikonde riu ri ha muthuri wiho akwa MCA wacinga haya ndego kiroke tete na gusupport wikia kura kiucia ni kura toti wako moral support gwĩcia nĩ moral support na gĩthire kĩrĩte uniform yothe ya yero gwĩtwe nginini ya yero fiba nĩkĩ mũndũ ũcio nĩ mũrata wakwa na nĩ mũndũ nyona tarĩ mũndũ formed ta makathire kĩrĩte uniform yothe na nĩ ndĩgũtiagĩrĩire ona hanini na gacemanirie na mũturi na mũturi agĩtũrana machungu amanyitire macati haya macati amurutithia nja ya gate mwathani ambindwo nĩ kũingĩra ngari-inĩ yake ate na security wake auma muite nĩ mũturi ndĩrenda wana amera pana mwezi kwa hapa na mnakuja hapa na mayero muthie maruta mayero mau moga muikare ta atumia arĩa angĩ Ndio maana tunatekeleza sito. Toka hapa. Rudithia jacket. Haya. Aikira ngari na thie. Because it's not allowed. It is not allowed. Ando ne mahe ithurano gitio. You know it's also very expensive. Yes. For the taxpayer. Yes. Githurano giki gigukiria mbeca nyingi muno. Not even $1 billion. Yes. Plus. Ne pesa nyingi muno irahuthika. No nginya gitio gigithie na mbere. Nike na riu turi au tukiona tukemo motoro ii. Aikira ngari abatia icio ri. Uri kwabatia gicicio guo rora mundu abatia gicicio kwirora ri. Uri roraga ri. Nyonire cuga cabi. Ngai. Dari waka icio ciake ihana atia. Handu rora weyone urona mundu ungi kauna kone gatwambika no gatiaritie uru ugendaga headphones ucio ri iyo na nikamba kumuthikiriria nyambira guciikira ndaigua ndai na uru ndekira ndacicomora ndaigua akiuga ru cai ucio wakiruba ni top mena gathemba makoragwo me top andu acio matutwaraga cai wega biũ magatuthekia magatwĩra maũndũ marĩa magĩrĩire no gathemba nĩ nacokera burana Yaracokera gĩburana mwanake ũcio nĩacokagĩra nguo mũno athi wega rĩu ndikĩrutĩte headphone thiĩte ũguo ngĩthikĩrĩria rĩu ndaigua gũcokera burana rĩu kũndũ mũnene ndaigua ambia kwaria ũhoro wa ngui ndekĩra headphone
Komwetha. No kumuthikiriria. No ni akenio ni uhoro ucio muno. Arauga we top. Thank you. Ate de toiria waragiriria na kuruira Wanjiku. Nende toira eri mishandu. We have no other business. Ate na riria maboekete. Ate no ndu wa gwika. Athia gwetha live citu. Haya. Diaspora, thank you Suga Shamba. Yes, God bless you abundantly. Uko tukiurora ri. Mubokete. Isi campaign ni irekirwo we. Mwathani. Isi campaign maratumagira bill zote. Nino ni professor. Professor na muonire. Ndimuonete. Ndukana njuri kindu nyonete. Gutiri kindu ngorogo nyonete. Nduonaga be. Nienda goka hendeto. Ndirakiona wira waku uri kiruta ri. Niguo hau. Pole. Ndima na uru wa Njoroge. Nienda goka he. No rendo mataguraga ngatheti. Twetagirira gatonye. Nie njatagira cai. Yes. Rĩu professor agika campaign ri. Ona ru wa Munyoro ni araingiraga muno mĩciĩ-inĩ ri. Nake arambiria guthie mĩkawa. Device Areru atiriri tondu riu mundu wetwo wa Munyoro athiaga na indo cia keri athia na indo cia keri na indo ciake ciothe ri we ri nduetikire we itikira kuria sapa mwathani sapaci no nigetha yuke wega ri ikira madiganga thecero sapaci munene ikirwo sai gikombe gya ibati rureka tu ya kamera kitu matana mwirari ni observable etiquette Reke gwire hana na video arondo akiriza basi hakuherie homa tarehererie microphone yako ndo ni maranegera makoga ni urani tapata reference beth matiranyona ikale hau ni wathikora ihu hau ndirarira ni mixer sheet to ciena thina cio uranyonia au gramuonire kabisa ko weka campaign araria sabasi hakuherie homa wewe sabasi tika magego-ini ugekira mayo gabuca buca ngwiciria kahua karathirire mbere ya abuca bucite ni kuito ni turona giki kabeni de cia kiru turi hauri atanuka dararama atugo no atanuka kuria thirikari-ini ando tiaga tamaka mara ka comment section mamwiraga atira athagumia ta mbuku tamaka ando tiaga maki mwiro ogu atia terari ata mbuku lakini sasa kidogo bash niko na cinema niko na cinema ni masicine au kwa mimi hadi hapa sisio mawa athagumia ta mbuku leta hiyo cinema ikiri ya karati right on mtazamaji msikilizaji hii ni cinema yenyewe inaitwa You Shall Also Cry Sinema yenyewe imeandaliwa Thika Road ukipenda zaidi. Tunamuona pale ukipenda starring ni one and only amepewa Nobel Peace Prize ya kuanguka. Huyu ni mwanadada ambaye ameanguka mara kadhaa. Na hii kuanguka
kumbuka ikamfanya akakuwa very very famous. Kumbuka alianguka katika event ya T-Master. Yes. Kuna wakati alidunda na amedunda kwa zingine kadha wa kadha na kuingia kwa Guinness Book of Records. Kidogo kulikuwa na mazishi na alikuwa mstari wa mbele katika kupanga. Akatupangia vizuri tena sana. Na Waswahili wakasema mwana wikio ndagaga Mzambia. Kidogo pale kuna wabigi ukipenda zaidi, mabigi, machinery waka notice effort zake na wakaamua kumtunuku na kazi kule serikalini. Congratulations. Makosha. Sasa ndani ya hii sinema tunamuona pale Jangiridosi anatokelezea. Jamaa anatokelezea huku akipiga ndulu. Anakanyanga moja kwa moja ukipenda zaidi na kuingia kwenye room. Tunamuona pale anawekewa microphone mbele yake. Wololo yaye. Makosha. Jamaa kidogo anaulizwa kunaendaje? Mbona unakuja ukipiga nduru? Wanaume wapigangi nduru. Nduru ni ya nini? Nduru. Mbona unasema maine ama matikaine? Mbona unasema wapewe kazi wasipewe? Jamaa akaanza kulia na kusema woyo wololo yaye. Mimi najitumanga kuliko umrembo. Gai. Wadhani ate hata hezi imba kunishinda. Hata hataki kiti kwao mimi nataka. Hata hawezi piga ndulu. Huyu hata hawezi piga ndulu vile mimi napiga ndulu. Mimi ni ndulu list. Mimi kumbukeni hata hii yellow nilipigia campaign mbaya sana. Mimi hata nilisukuma likadi nikamsukuma sana. Kwa hivyo na badala mnione mnaona umrembo. Kwani yako na nini mimi sina? Mbona mnipei kazi kwa serikali? Akaanza tena kupiga ndulu. Huyu mrembo. Huyu hausi mrembo. Kwa jina anajulikana sana kama Wapindulu. Anauliza huyu hata hiyo siku mimi nilifanya kazi kumshinda. Mimi mbona sikuonoa? Mbona mimi hamkuniona? Walala. Sasa pale ndani ukiingia pale unapatana sasa na mawarrior wenyewe mawengweng. Ukipenda zaidi ma keyboard warriors wanakuja wanamwambia bro, acha wivu. Tulia upangwe. Tulia kila mtu atapewa kazi. Tulia kila mtu anapewa kazi. Ilikuwa chance ya huo mdenge. Kata kifeni. Gai. Oye, kai mwaro inone mwago. Makosha. Ni waro inodake betokoro no menya ndo ni maroraga. No gikira. No takoruta thirija. No tari na umama. Oi waro ino. Wiro cio ndwenda uri cio na hiro ndwenda mururaria muno yi. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. I want to tell them that nobody is immortal. If the intention of withdrawing security for Natanda and the security for Dr. Boni Khalwale is something beyond intimidation. It is not only one person whose security has been withdrawn. It is a number of people. Mipangilio ya by-election ya Mbeere North imeenda sawasawa. Waangalie security ya watu na wapiga kura na wale wanaenda kupiga kura. Na hata yeyote atakayejaribu kuzua tatizo atalipata mwenyewe. Maana sisi tumesema kwamba sheria inaturuhusu kuwa ni wenye kusimamia kura na hizi kura ziwe ni za haki. Oma weigiririku no shaba. Ciĩko cia kũhaka aikia kura kwĩrĩkana nĩ irathiĩ na mbere mwena wa mbere na ngari cia ũici kũhithũkio mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Thika. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ riũa rĩhanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere ya Rũgongo na kĩama gĩa CCK Duncan
Duncan Boy neugite ni kuri na ciiko cia kuheana mahaki kuri aikia a kura thiini wa gicigo kiu. Akiaria thutha wa gwikia kura yake augite githurano kiu gitingikorwo kiri kia umana waragania angikorwo ciiko cia mahaki no iguthie na mbere, akiuga ona kuri na andu maratharikira aria angi. And other places we have a lot of cases of voter bribery, both by UDA and NDP, and they are all over. People with very big cars parked, for example, St. Peter's, Karangare area. There was also a fight where the people who are going to get to cast their votes, they were beaten by one of the UDA, the 8 people who were contesting at Karangari. We also have cases whereby they actually in Brandantry doing that voter bribery, a place like Kadagutari. We have people, and the vehicles that are moving around, they do not have number plates. All of them, their number plates have been plucked off. Na mihango ya wikia wa kura githurano-ini kinini wodi-ini ya Kariobangi North guku Nairobi no irathie na mbere oro wega, na mwandiki witu wa mohoro Mwaganu wa Gacara ni ekinyitie mwena uyu Ruto kunyitanira nake imwe kwa imwe tumenyithie maundu ni mariku mareyumiria. Alright, thengio muno ndakwamukira na njira njega biu uri DSM Press, na kwa ihinda riri ndi cukuru-ini wa Kariobangi North Girls Secondary School kuria ndikinyitie kana kuria mihango ya wikia wa kura irathie na mbere, na mihango ino yambiriirie o mathaa-ini ma thinacara cia kiroko, na namba ya aikia kura aria marikitie gukorwo makiyumiria ironeka iri othi, ona gutuika hihi namba ino ironeka ya gukorwo ikiongerereka o uria mathaa megukorwo magithie na mbere, na haha ndi na amwe ya aikari a wodi ino Kariobangi North aria marikitie kwiyumiria mihango-ini ino ya gucuka miti. No ambiririe na maritwa maku na utwire mihango ino ya umuthi itari atia? Maritwa makwa njitagwo Karimi, nie hakwa njukirire tene muno, na by 6 ni ngurungamite nja ya kihingo kiria nie thuranagira, na ndoka aikia aku maagent makiingirania nyuma hau tuingirania na ndaikia kura ndagicoka na guku nja. Hihi muratanya mutongoria uria ugukorwo akiyukia uhotani muthenya wa umuthi akorwo ari mutongoria utari atia? Matanya maitu turenda kiongozi uguturehere maendeleo, at least mwaka uyu umwe na kindu tuone ni atia atwikira, so no kinya turore wega muno tutikehingise taikaria Kariobangi. Itura riri ria Kariobangi makiria miaka hau kabere riria kuratabanio mihango ya ithurano, muno muno twanaigua kwina ngahiha uhoro wa bara, hihi umuthi gutari atia? Nie njitagwo Catherine, njukirire wega na ndoima nyumba ndoka Kituo, na Kariobangi ni kwega kwina thayo, ni turona borithi ciekuo no ithu ni turaiga thayo, na kwiragwo Kariobangi ni kumagira haro, no ingienda kuga aria mareaga haro Kariobangi ti yuthi ya Kariobangi ikoragwo yumite kundu kungi igoka kurevunja guku nigetha iye, no ni turikitie kumenya uguo, koguo ni twirite anake aitu na ama brothers maitu na ma sister Kariobangi turenda thayo. Wodi ino ya Kariobangi North iri na iceceni 5 cia guikiria kura, iria nicio Kariobangi North Primary School, Kariobangi North Girls Secondary School, Kariobangi North Nursery School, Our Lady of Fatima na Marura Primary School. Uguo niguo gutarie mihango-ini ino ya githurano kinini wodi-ini ino ya Kariobangi North, na no guthie na mbere kumenyithia muthikiriria wa kameme ka muingi maria mothe megukorwo magikunuka hindi ona thutha wa mihango ino. Angikorwo nduri na kiuria o giothe njokie Mwaro studio, no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngatho DM, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩethana nawe ũtũmenyithie makĩria. Na ngari 10 nĩ ihithũkĩtio mũciĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe iria irerĩkana gũkorwo cirĩ cia kũiywo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi nake aratũtambũrũkĩria. Ngari icio 10 mĩthemba ĩtiganĩte ihithũkĩtio yandi-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa mũndũ kĩũmbe itũũra-inĩ rĩa Ngoingwa Thika. Kamanda wa borithi Lawrence Musangi
akiuga marahithũkirie ũici wa ngari icio thutha wa ngari ĩmwe gũkorwo yaiyĩtwo mwena wa Kasarani Nairobi, ĩndĩ thutha wa kũrũmanĩrĩrwo nayo yakorereirwo yandi-inĩ ĩno ĩrĩkĩtie gũcenjio number plate na ĩkagathĩkwo ingĩ cia Google. Asubuhi yake alikuja akapata gari haiko, kuangalia kulingana na tracker alikuwa amefix tracker mbili, moja ilikuwa imeng'olewa na ile nyingine ilikuwa bado iko active. So ile tracker iliweza kuonyeshana area Ngoigwa within Thika West, na hapo wakati alitoka Kasarani wakatembea area Thika, officers kutoka Ngoigwa police station waliweza kushirikiana na officers kutoka Kasarani wakaenda mpaka compound moja katika hiyo area Ngoigwa. Hapo walipoweza kupata kufunguliwa na caretaker, waliweza kupata ile gari na tayari ilikuwa imebadilishwa namba kutoka ile yake na kufixiwa namba KCN 635W. Eje ilikuwa ni fake. Murangiri wa muciĩ ũyũ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono agĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria borithi na ũthuthuria, kũrĩa mwene muciĩ ũyũ nĩ arĩkĩtie gwĩthara, rũhonge rwa DCI rũgĩthiĩ na mbere na kũhĩtana nake. Ni compound imezingirwa na ukuta yenye huwezi kususpect kuwa nje. Ilikuwa inakaa kama yard, storage yard, lakini kumbe kulikuwa na biashara nyingine tofauti pale. Kupata hasa mwenye hiyo kazi, lakini tunaendelea na tuko na hakika tutampata. Borithi maikĩtie rĩtana mũndũ ũngĩkorwo anaiywo ngari gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Thika kũrĩa ngari icio cigĩtwo, na itũra rĩrĩ rĩa Ngoigwa rĩkoretwo rĩmũrĩkĩtwo kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa wĩkinaĩ. Tuliweza kutoa hiyo magari yote iko katika Thika police station, huku tukiendelea na uchunguzi. Mtu anaweza kuwa gari yake ishaibiwa, hajui mahali iko, akuje atapewa nafasi aikague na aweze kujitambua. Kuna Toyota RAV4, Isuzu lori, kuna Mercedes Benz, Mazda pickup, Suzuki na Nissan Tianda. Kameme kauka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na riboti ya Rose wa Mwangi nĩ yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa ithano mangĩ nĩ ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Mwaura Wanjiko, a very good morning. Good morning to you. Ithurano no iragĩthiĩ na mbere? No ithiĩte na mbere. Icacĩte gũcaca mathaa-inĩ ma rũcinĩ gũtiuma na kĩrĩ na aikia a kura aingĩ, no thaa ici hakuhĩ kũndũ guothe rĩ nĩ kwĩna aikia aingĩ mũno meyumĩrĩtie. Na tũrakĩhoka nĩ mekwĩyumĩria na gũkorwo kwĩna thayũ, nĩ tondũ kwĩna kũndũ kũingĩ ũrarora ũguo ũkona kũrĩ ona gĩthagathago kĩho we, no nĩ tũgũkĩhoya gũkĩagĩrĩre na kĩrĩrĩ kĩrĩro wega. Yes. Koguo thaa ici sofa gũtirĩ na kũndũ kwĩna ithagathago major. Ithagathago major kwĩna cio ta Kaspool na no waiguo na mbere kwĩna gwĩkũanĩra ũhoro wa kũhaka aikia a kura, na mau nĩmo maũndũ marĩa maracũngĩrĩria gũkorwo kwĩna mshike hapa kule. Yes. Katũgeterere maumĩrĩra ithurano nĩ nginyagia 5 pm. Nĩ nginyagia 5 pm, mũndũ wothe ũgũkorwo raini-inĩ 5 pm ũcio nĩ ũgũkorwo agĩtĩkĩrio gũikia kura. Katũgeterere. Nĩguo. Wetera tiko inaina. Nĩguo. Thank you so much, asante Roberto. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabaci nya hau na mboco.